Itu rĩa kĩeha na maithori nĩrĩrĩkĩtie kũgomera mashabĩki aini Old Homeboy na atangathi thutha wa mami wa mũirĩtu wĩtagwo Wangũkũ wa TikTok ndeto gũkorwo cikiumbũka atĩ nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩhurũka. Itanakũmenyithia ndeto ĩno ya kĩeha na maithori ĩrĩa ĩkorete Akenya, niĩ no ngwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno mũno makĩria wĩtĩkĩrio ũkorwo ũgĩ subscribe thĩiniĩ wa channel ĩno itũ, na ndũgakĩriganĩrwo gũkorwo ũkĩhinya gakengere nĩguo ũkamũkagĩra mohoro ũkĩrĩ wa mbere hĩndĩ ciothe rĩrĩa twekĩra marĩa marakunũka gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Gĩkuo hĩndĩ ciothe rĩrĩa gĩakorwo gĩgĩũka nĩgĩtigaga ngoro nyingĩ cinamĩte na makĩria mũno rĩrĩa kĩahutia mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ. Ĩkorwo no ũririkane mũteithia na mũini Karango wa Mũraya nĩaregete kũrehe mami wa mũirĩtu ũmwe, mũirĩtu ũĩkaine ta Wangũkũ, na makĩria mũno akamenyekana mũtambo-inĩ wa TikTok, na akiuga mami wa mũirĩtu ũcio kana mũtumia ũcio kansa nĩyo yamũgiaga. Andũ aingĩ nĩmakorirwo magĩkĩhotha na wendo mũingĩ after kuona ũrĩa mũtumia ũyũ arakĩhinyĩrĩrĩkĩte, ĩndĩ ona thengia wa aingĩ kwĩrutĩra na njĩra nene. Rĩu ndeto iria cirĩkĩtie gũtiga ngoro nyingĩ cinamĩte na iria ciahithĩrio nĩ atĩ mami wa Wangũkũ wa TikTok nĩarĩkĩtie kũhurũka. Ndeto ĩno ya kĩeha na ya ruo ĩrĩkĩtie kũhithĩrio nĩ mũteithia na mũini Karango wa Mũraya, harĩa Karango augĩte na niĩ nĩngũkĩmũkuoti: "We did our part to help this mama to fight cancer, but Jehovah has healed her permanently. Rest in peace, mama. To my sister Wangũkũ wa TikTok, may Jehovah comfort you and your family. Poreni sana." Thutha wa Karango gũkorwo akĩanĩrĩra ndeto ĩyo ya kĩeha na maithori, mashabiki nĩmanjĩtie gũkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Wangũkũ wa TikTok, na niĩ nĩngũkorwo ngĩkuoti andũ aiganona harĩa ta ũyũ augĩte atĩ, "Aki, cancer should just die. May the Almighty take it away from humankind. Rest well, mama." Uyo nake akoiga, "Eternal rest grant unto her, O Lord, and let perpetual light shine upon her. May her soul, through the mercy of God, rest in peace." Ũngĩ nake agakorwo akĩhoera bamĩrĩ ya Wangũkũ na akoiga atĩ, "Rest well, shosho. Ngai wa muoyo akũhe kĩhurũko gĩa thayũ na agirie maithori bamĩrĩ yothe harĩa ĩrĩ, nĩgũkorwo he who dies in the Lord shall forever live in him. It is a difficult moment, but I pray that the Almighty God gives all her beloved one peace of understanding and comfort in their hearts." Ũyũ nake ndakĩrĩkĩtie gũgĩtigwo na thutha, tondũ nĩaroiga atĩ, "She has really fought. May she rest in peace. And for Wangũkũ, may God bless her for taking care of her mama. #cancerwillnotwin."